dimanapun. Siapa ini pesona lagi nantimu, oh ada inangan de tua nane, pandekala SMS ini siapa pesi, langsung ke bila ke orang konon. Shio, Erogia, and the government I Eroga, and another Betia Bere, we never know a Betia Bere.
amariro itanariruka kwanirira kaberini reke maroa uchina kizaja iketane ayo igane ngondira rokiona mondo special oya kumana kosia amariro itanariruka ito apisa kuya namenyane wapigire inakuwa duresia kwa ila tomo wacha maleka maroa kwa tokora kade berukida
Chui munyangi wanaruko miondo wako Nichoe wana yuri yotondo wako Oki yangu mwela oake okamere iye pepi Pena rundire kera kumaraya Inukumara Tiganera kora iye pepi Inukumara Tiganera kora iye pepi Inukumara Tiganera kora iye chakini Jorani ya mona Akare koikara Thank you so much. Umuthi by the way mbukire nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa gũkũngũĩra Mwalimu George Wanjaro. Nĩmwenda nyĩmbo cia Mwalimu George Wanjaro? Makobi ya George Wanjaro the late. Na gĩtũmi gĩa gũka nĩ tondũ investor ũyũ wĩtagwo Kerũ wa gũkũ Njeri araugire nĩekwenda gũsapoti aciari a Mwalimu George Wanjaro. Mwalimu George Wanjaro arĩ mũini wa gũkũ gwitũ Kenya na nĩ wa kũrĩa gwitũ Gaturi. Na umuthi hau turi aciari ake matikoragwo handũ ha gũkoma kana ha gũikara. Rĩrĩa Mwalimu George Wanjaro arwarire mũgũnda wao nĩwendirio nĩ ũndũ wa maũndũ ma mĩrimũ na maũndũ macio mangĩ mothe, aciari ake acirinagĩra baba wa mamu wao matirĩ kũndũ maikaraga. Mahoyaga gwa gũikara makahoya kuma ũmũthĩ magathiĩ gũkũ rũciũ. Tũrauga tũrĩ aini tondũ twĩhonaga Ngai nĩatũhete hinya tũgwĩka mũgithi mũthenya wa ũmũthĩ tũhote gũsapota aciari acio. Na nyinyi mũkĩra gũtũnyitĩra mwĩhũre ikaru nĩ gũka, mwĩhũre ikaru nĩ gũka. Na Wanjaro na kuona Kerũ nĩ ũndũ wa wendo wake na kwenda aini aitũ othe atũhe ciringi 100 na mũhũre ikaru nĩ ũndũ ciringi 100 cia gwaka. Kerũ investor andũ nĩ makwendete mũhũre ikaru nĩ ũndũ ciringi 100
umuthi kada wacheria guku ndio ukugwira mwini witagwo George Wau waithaka wachendi ego kundu wa George Wau Tonia ego kundu wa George Wau Karango wa Muraya ego kundu wa George Wau Joe wa Macharia ego kundu wa George Wau Kuruga wa Chigo ego kundu wa George Wau Mzima ego kundu wa George Wau Kautuka utureke rangu ya ndio tuende kwa ito umuciari wa mundu uthire kiro kiruo ta wewe muciari hindi mundu korora urure utari wa gwikara na kibera tumusapotiwi tutinoka tukudoka tundu wake umugwira winyi wake na ni mwanake ni mwana wewe ni mukionete Joshua Wajaro ni mwanake winaga na mwanake ucio nake ni handu angita hao mwanake wa Joshua Wajaro kuonate ego kuona hapa ile wewe kwa video kwa video bora iweka huyo ni sana ya mwalimu George Wajaro na hizi huyo kuona hapa kama mundu mulima ode na thina tono arathie ngari na onege akuria ode na thina tono atwike makanga no we nduthi no ru aciari ake kuria gicagi susu ao na guka wao athi haguikara Ibi turanyitana ta imi a Kenya aria matirite kiheo gitu turuga tukio mundu guturahoya keru na keru ga support tuke tunyitire muthuri ucio toni ahurukire umuthi wate maite wi moyo na rĩrĩa ũkahuruka andũ aku makanyitĩrĩrwo utiro githungina nĩ twina tukarĩhwo no umuthi support yothe ĩrĩa twina gũkũ nĩ agũkũngũĩra mwalimu George Wajaro na tondũ mwanake wake haha ũkogeria andũ ũkogeria andũ no kũina nyĩmbo igĩrĩ ithatũ no makogeria nĩ tondũ andũ aya mathirĩ gũkũ no yes na no kĩmero gĩtagwo atĩa na ũmũhe karũgano ga mwalimu ũguo baba wanyu nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgũ tũthiĩ ũndũ ũmwe gũkũngũĩra we are celebrating life ikori andũ aya ũkointroduce mwanake ũyũ tũthiĩ ũndũ wa gũkũngũĩra na nĩ karũgũ mwanake inĩte na George ndikanije nenda mũndũ no mwenda kuigua inaga no mwenda kuigua mwanake wake inaga rwĩmbo rũmwe nĩ mũkũmũnyitĩrĩra aya nĩo nduna cia rũciũ wale wanje gũthiĩ ũguo ritae acio ngĩmoke maritae tũtigĩrwo andũ aya me gũkũ na tondũ kogĩa harĩ kawoni na ndoyo ũhoro ũcio tũke tũmenye ũgũthiĩ na njĩra thank you mũno mheshimiwa wale Wanjeri na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo George Wajaro wonire mheshimiwa wale Wanjeri akoragwo mheshimiwa nĩyo mũndũ ũgwĩtwo mwalimu George Wajaro aumĩte na tondũ wa kwenda gũcokia riri thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩndaiguire andũ acio matirĩthie handũ mangĩkoma na rĩu mwanake ũyũ akiumĩra akoragwo Gĩthũrai nĩkuo etungumanagia na nĩhotete kũruta nyĩmbo rĩu Gathe Wanjeri nĩgetha arie kana mũrata witũ na tũrathiĩtanire na andũ gũbanga maũndũ maya ngwenda nĩgetha ũyũ arie nyambe ndĩmwĩte akinya haha nĩrĩo kũnengera mwanake ũyũ kanya nĩgetha nake rĩu ageithanie na atwĩre rĩu na gĩtĩo gĩkĩ ndĩrenda kũmũrehera mũrata wakwa na mũthuri twendete etagwo Mr. Karango Muraya twende kazi DJ Asante sana. Kitako Karango Muraya. You love me? Ah, wonderful. Thank you so much. Kitako Karango Muraya. Ora mũthuri ũyũ wĩtwo the late George Wajaro aumĩte itũra ritũ rĩa kũrĩa Mũrang'a. Ona nĩ njũĩ no ngathiĩ mũthenya ũmwe na wamenya nĩ ũgathiĩ no nginya ũkendithĩrĩkaga wega kũrĩ andũ arĩa mathiĩte mbere yaku ũguo reke hutie rwĩmbo na ũracoka ũkoiga
tuke guku ani kona kumwera ndo mwinyi murathikiriria ni turamenya maundu maria family ikoretwo ikigerera na no ndimurie na gitio onu ni njui ni mwikaga wega na ni njui ni muri wendo munene tunyitirire family iyo ni twiriga guthii kuona mweciru Agathe na Kogi na arata akwa aiganona na tugitigirira tweka kaundu kanini oria Ngai witu akumuhotithia reke tumanyitirire na Ngai witu niakumurathima he mwanake wa Njaro ni haha ukamwanake uyu ni Sam ya George wa Njaro na tondu niaraitha wega muno ta baba wao nikuonaga ni wega tumuhe kanya gaka onake atuinire rwimbo rumwe uguo ti wega koguo na gitio kinene rekei atuinire rwimbo rumwe niarainire rwimbo rumwe na baba wao wega turuthikiririe na Ngai witu niegukurathima twende DJ waruna abogeithia andu What's up,
Tutombretio ni meneno ya ukai nyone. Wacha meneno. Ukai. Unataka kwa kimani kuka. Wakakimani kulata wako. Ana wiki na ni mwezi. Unaondoka kitu reko. Anungera kubera mazikoroka hatu wero kulitoa. Neno bete kira kuka. Ni maroga ma. Ukai nyone yake. Ukai nyone. Ukai nyone ngomori. Asman kuka. Kita ukai nyone nake. Wapo kuka wapo. Wapo kaha. Iyo kauka wapo kambo. Abuko weidie mheshimiwa na weidie bwana kero. Na tunataka ndio ha. Mheshimiwa na ndio wajeri. Niongera mundu gwitwo kero shilingi 5,000. Shilingi 5,000. God bless you. Namba yangu ni 0757. Yes. 0757 261 875. Wonderful. Ndio na namba yako ya Jafila. Jafila George. Haya mso ukaingilie mso Michelle na mrata ukaibebe bwana ukaibebe use papa ukainyote use wewe utidai nitaka kwa Facebook na use pesa ukaya wewe mrata witoka hata wapo kanywa huko Kambo. Ndio karudineka director witoka hapo tunatoa biashara. Na mmoja wetu kutobu adira na ngine vitaka beauty. Anataka adora mambo pedicure. Nake ndio kwa biashara. Nake ni atoe 10,000. Shilingi iko kwa bless you. Kuma kwa wapo. Haya karo ademendi kuka. Karo ademendi kuka. Odogo wetu kitao Karoli na odogo wetu kitao utachukua kai nyote kai mikiri ya wako ya tabu moyo na maraitwa adere morotuki manwanga ho hatimu yote Afrika ndia ojei mwaka tutikire odogo wetu Jafila ndio modo ina kile kake tobe hari. Yes, ona modo ina sivemwe oka tutikotagana oka wikia okai tutina kimani wanga ho ale tuwe hiyo Nara tara me ugete na mwana kio ya ndo ugete na ome. Yes, ale me ugete na mwana kio ukai ya ho menyo. Woko mono yo ta ko mo ke pesa ya kana ko ge. Ini yo ta mo ke mono pesa apu. Ore tra mo te mo ranyo. Thank you. Wewe sawa. Bwana Javito aliyatoa shilingi 1,000. Haya. Ada ndika ania pesa malantu maka na uko igino. Simon Kibe. Oka Simon Kibe. Ana bado kwenye dia. Oka. Yes, oka tu. Ndio kamera. Anakatoka na namba 0757 261 875. Alimanga iko bio. Mutiri kwa nitra kwenda. Bio mwanangu yesio. Naro karago Simon Kibe. Niato shilingi 3,000. Kumokole kwa Inoro, Ben na Inoro TV. Asante sana. Simon Kibe. Haya. Ndio baba kawe. Tukaigato hikwani.
ma online. Twena mundu wetagwo Joseph Mwaura nĩatũhe 1,000 shillings. Mũndũ gwĩtwo Mĩrĩndũ Mo nĩatũhe 500. Mũndũ gwĩtwo Lawrence Mwangi nĩatũma 1,000 shillings. Irene Higa atũhe ciringi 200. Eunice Jogora atũhe ciringi 2,000. John Wanjiku atũhe ciringi 500. Ciringi 200 kuma gwĩ Samuel wa Rutumo. Ciringi 200 kuma gwĩ Francis wa Ndorori. Ciringi 200 kuma kwĩ John Kafuga. Ciringi 200 ma Teresia. Ciringi 100 kuma kwĩ David Dongo. 100 rĩngĩ. Ciringi 1,500 kuma kwĩ Jackson Choroge. Na twakorwo twĩna thogora ya 7,700. Arĩa matũmĩte thimũ-inĩ nĩ acio rĩu. Rĩu tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩretekera gũka na mbere tũkũmĩpini hau nginya show ĩno ĩrĩrĩka. Na nĩgetha rĩu tuone kana hena andũ angĩ megwĩtĩkĩra gũka kuongerera tondũ rĩu gũtirĩ na ndariri ingĩ cia mũndũ ũrarehe. Rĩu Karangũ mwena ũcio ũrona mũthuri wĩtagwo Kimani wa Ngahũ na nĩ mũrata witũ mũno wa fraternity na nĩatũhe ciringi cia mũthuri Kimani. Haya, na mũthuri ũngĩ mũrata witũ ciringi 1,000. Masalia wa Kimani oka. Haya. Yes. Masalia oka. Ini. Masalia muda pesa mingi. Very good. Thank you, Masalia. Oya tako Karo. Tako Karo ande medio. Karo. Karo ndiendete nyimbo cia mũndũ gwĩtwo Wanjaro. Na no mũtumia twendete nĩ ũndũ wa gũsupport aini ũka Karo. Na haya Karangũ Karo nĩ atũhe 5,000. Ciringi 5,000. God bless you. Na mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Mũcaba kuma kũrĩa Alabama America nĩ atũhe 4,000. ciringi 1,000. Yes, adevazio 757. Okay. Haya, ngale nambe ngale mũndũ gwĩtwo Karo. Ole mũndũ wa njĩra amwe atekira kira nginya maruta na gũkĩte na cio kũnyua tu. 875. Haya, Karo, Viatoma 5,000. I represent the Medio family. Okay. Okay. Yeah. Thank you. Okay, yeah. Very good. Na ena bodyguard. Asante. Karone nengi yake kana helicopter. Umso nyefe tari ya turiki. Oka ya. Oka. Toma. Toma. Ora kumene yako. Aya matiroka. Aya matiroka. Lucy. Ndio hapa. Yes. Oka ingia mwana gish. Kaya. Unaweka sasa.
kuma kũrĩa Randi Mawe nake nĩ atũhe 5,000. Sumana gĩkundi rĩu thĩinĩ wa M-Pesa twĩna ciringi 13,700. Ĩno ĩtagwo ndũnyũ ya tũrũmũthĩ. Aya DJ. Wana kinambo? Oh, hizi ni siya. Ah, very good. Wewe ĩtagwo Rusu. Ĩtagwo Rusu Pap. Wewe ndio hali. Ukamso kaa iguru. Ah. Okay. Michelle. Sabi mo isu fue mo. Hai. DJ, wana kinambo tukai. Haya, ndio ndio. Sawa, reke moto kaigana moto gutose Monkibe. Agaithanie, acoke kuma ũndũ ũcio. Gabe atũhũre ũyũ. Nĩmwageithĩka. Nĩmwendete nyĩmbo cia Wanjaro. Naigana mendete George Wanjaro. Niĩ nyendete George Wanjaro tondũ he rwĩmbo ainaga ngoiga mboi wĩcokagĩre na arĩa mũranjoya tũnyamũ tũtũ hau mũrenge tũgwaria maũndũ nĩnjũĩ mũgũcoka mwandĩke maũndũ matarĩ ho. He rwĩmbo George Wanjaro ainaga atĩ mboi wĩcokagĩre atĩ mũhiki ũcio ũretĩĩa nake ndamũhutagia nyondo rĩrĩa ciarũgamĩte tiga rĩu ciahanire thogithi. Na agacoka akoiga atĩ mũhiki ũcio ũretĩĩa nake rũnjĩra YouTube, mũhiki ũcio ũretĩĩa nake nĩ niĩ ndamuonirie gũcheza mpira ngona tarĩ niĩ ndĩrerwo atĩ mũhiki ũcio ũretĩĩa nake ũkĩmwĩta mũtumia wa mbũri niĩ twendanire nake thukuru. Nĩmwageithĩka. Naigana mendete njera-inĩ citũ. Naigana mendete wathire kũ. Njĩtagwo Simon Kibe na niĩ he gĩthomo kĩnene mũno ndathoma atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa ngakorwo itegũthiĩ njera hena ũndũ andũ makaria wakwa. Rĩrĩa ngakorwo itegwetha andũ arĩa morire hena ũndũ andũ makaria wakwa. Githĩ tiguo? Thank you so much. Njĩtagwo Simon Kibe na andũ a Thĩka, ũmwe wa andũ arĩa mandũma gũ-support George Wanjaro. We will